gutire rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ maya. Na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Tũigue tũgĩthomerwo ihoya rĩa mũthenya, tũcoke tũthomerwo ithomo, tũcoke tũthomerwo waraka, twarĩkia ũguo kwaya maine rwĩmbo rũmwe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe Ngai we wĩ hinya wa andũ arĩa othe makwĩhokete. Ĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa tha ciaku mahoya maitũ, na tondũ wa ũrĩa ithuĩ ciana cia Adamu twagĩte hinya, tũtingĩhota gwĩka ũndũ mwega ona ũrĩkũ. Ĩtĩkĩra gũtũhe ũteithio wa wega waku, nĩgetha tũkĩrũmĩrĩra maathani maku tũgũkenagie na maũndũ marĩa twĩciragia na marĩa twĩkaga, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we, igũrũ nĩ kũrĩnga ũiguaga mũndũ, tito gũturagia ndu, gathaitha Ngai, tito gũturagia ndu, getana igũrũ. Jabez marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio na ũmwe wa gũtũkĩrĩra ũkahotana. Mwathani agocwo. Ithomo